Maugite mageria mao ma gukinyia makaya ceceni-inĩ ya borithi ya Meru maguĩte matũ-inĩ marĩ na njika maobitha acio aigi a thayũ na ũgitĩri. Ona makĩendaga maiguo, aruti aya a wĩra ngari cia ũkui wa mũingĩ no mamenereirie borithi nĩ ũndũ wa ũrĩa maugĩte borithi gũkorwo na ũthayo, gũkorwo meingĩranĩtie na njama cia ungumania na gũkorwo marĩ na wathani wa gĩthũri. Tũkwaga korwo matuĩke atĩa, no nginya tũgomegetha andũ aya mamenye nĩ maratũhinyĩrĩria. Nĩ ũrĩhe kanjũ, ũrĩhe stage, ũrĩhe ndũ, ke marenda tũrĩhe nginya kĩ? Borithi nĩ marutĩte mũkana makiuga matigwĩtĩkĩria uni wa watho na magathiĩ na mbere na kũhahũra gũikia ngono arĩa magũthiĩ na mbere na kũnyita itemi thĩinĩ wa mũrũrũngano ũcio. Gatagatĩ ka arĩa mahutĩtio nĩ maandamano macio nĩ atwarithia a ngari arĩa marageria kũingĩra kana kuma taũni-inĩ ya Meru kuma mĩena ya Nanyuki na Maua. Barabara ya kuma mĩena ĩyo ĩhingĩirwo handũ hetagwo Makutano, nayo bara ya kuma Nairobi ĩkahingĩrwo ceceni-inĩ ya wonjoria ya Gĩtĩmbĩ-inĩ. Meru nĩ twagĩrĩire gwĩciria kerĩ, wĩte mwananchi wa kawaida nĩ ũguo ndĩ na maingĩ. Aruti a wĩra ngari-inĩ cia ũkui wa mũingĩ mwena ũcio wa Meru makoretwo makĩharana na obitha a borithi, obitha a ngwatanĩro ya NTSA na obitha a thirikari ya kaunti ya Meru, makiuga honge icio ithatũ nĩ iramanyamaria wĩra-inĩ wao. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Helen Maina.